Urimi hinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo kuona mũndũ no ahote kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre na ũrĩmi. Na kumana na umithio wa ũrĩmi nĩ ũndũ ũtũmĩte gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa andũ 15 kwambĩrĩria ũrĩmi wa macadamia. Gĩkundi gĩkĩ kĩramũkĩrire mathomo megiĩ ũrĩmi na maraheo mũgũnda wa ĩka 1 nĩ gĩkundi kĩa Muturi Muno Self Help Group, mũgũnda ũrĩa hau kabere ũrahũthĩkaga na mĩhang'o ya wenji wa mahiga. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Peter Maina akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia makĩria. Ukĩigua mheshimiwa nĩ aratara andũ mĩtĩra mangĩkorwo makĩhanda. Twaumire haha tũkĩrwo tũthiĩ mũcemanio kũrĩa Thĩka na tũgĩthiĩ agĩtũtarĩria wega. Agĩtwĩra arĩa gũtũbundithia ũhoro wa kũhanda macadamia kana avocados. Ũrĩmi wa macadamia nĩ ũndũ ũngĩrehera andũ mbeca kuona nĩ mabataranagia thoko-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtanya kwamũkĩra ũteithio wa ciringi 100,000 kuma kũrĩ Uwezo Fund nĩguo mahote gũtwarithia ũrĩmi na mbere. Ithuĩ tũrĩ tũhanda macadamia tondũ rĩrĩ nĩ valuable. No ũhande thũkũma na ciagũteithia kũringana ona members matihota gũka kũhe maĩ ũcio nĩ wa mbere. No okorwo nĩ macadamia rĩ ona wahe maĩ rĩ ũkũhe rĩngĩ twice per week na ndũgũkuoha handũ harĩkũ handũ hau. Gĩkundi gĩkĩ no gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ mũmbunge wa Thĩka Patrick Wainaina. Mũgũnda ũyũ nĩ wagĩrĩirwo kũmũhe mĩtĩ kuma 500 na thutha wa mĩeri ĩngĩ 3 nĩ mekũhũra times 3 ũguo no imahe mĩtĩ 1,500. No ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno na wa magegania nĩ atĩ mũtĩ ũyũ seedling ĩmwe ya macadamia ĩragũrwo minimum ciringi 500. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.